Doka peni ariho wa kumunyitira Raila wa Odinga anyitire mai wake baki kuma muthenya ucio nginya mai wake baki ndugurwo na gituka president wa bũrũri ũyũ tukumwĩta njamba nĩguo twamwĩtire na thina marĩ hanĩira twamwĩtire njamba ndĩmwĩre kei ndĩmwĩre twĩna kĩeha kĩnene mũno gĩa kũigua atĩ mũndũ ũcio kũrĩ mũndũ ũngĩaria ũru wa mũndũ ũcio kĩeha gĩu ndĩnakĩo na ndĩmwĩre andũ a Nyĩrĩ nĩtũkũhoya mũhera kuri Kenya ngima na kuri thĩ ngima nĩ atũmakĩte ithuĩ kũigua mũndũ akĩaria ũhoro wa mũndũ ũcio watũteithirie wanateithia bũrũri wa Kenya na wanateithia kũndũ kũingĩ mũno mwĩna watũgerekere gũ Kenya koguo ndĩmwĩre andũ aitũ ithuĩ Mwai wa Kibaki rĩrĩa tweragwo kuma thirikari-inĩ 1990 andũ arĩa marĩ hanĩrĩa arĩa akũrũ niĩ ndarĩ ũmwe tũgĩtũmwo twĩna mũthuri etagwo Kamwanjũ arĩ MCA arĩ kansũra gũkũ tũthiĩ tũkamwĩra me thirikari-inĩ amwe thirikari twathiĩ kũmwĩra me thirikari-inĩ atũririe mwĩra thirikari ĩkĩra nyumwenda nyingĩre nĩguo Mwai wa Kibaki atũririe ithuĩ tũkĩona atĩrĩrĩ twatũmwo nĩ andũ acio othe tũreciria tũrĩ andũ ogĩ mũno kaĩ tũrakĩigua atĩa Kibaki atũririe mũkwĩna thirikari ingine yenu mnataka niingie akiuga atĩrĩrĩ kuoya kanyoi ndũngĩoya kanyoi ũkarenge mũgumo halo nĩmaiguire ũhoro ũcio akuwa ndũngĩoya kanyoi ũkarenge kĩ nĩaugaga atĩ hĩndĩ ĩyo ndũngĩoya kanyoi ũkaheria thirikari ya Moi Kibaki akiuga ũguo rĩ andũ mamwĩtire nje ndũngĩguoya nĩgwetirwo Kibaki nĩathire bũrũri ũyũ koda nje ndũngĩguoya rĩ nĩangethanire mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ na aikarire hau na agĩtwĩra ndũngĩcindana na thirikari ithuĩ tũtingĩuma thirikari-inĩ tondũ Mwai wa Kibaki atwĩrire atĩ ũgĩkenda gĩikara wega ũgĩkenda maendeleo twahana thirikari ĩrathana ndĩmwĩre kĩo kĩu Mwai wa Kibaki atwĩrire nĩguo ndĩrona ũmũthĩ ũyũ nĩ Mwai wa Kibaki atwĩrire ndũngĩoya mũgumo ũkarenge kĩ ndũngĩoya kanyoi ũkarenge kĩ kanyoi no karenge mũgumo kũrĩ andũ maroya kanyoi makarenge mũgumo nĩ makũhota kweri thengio mũno Ngai amũrathime inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ mũrĩ a tuta kaniĩ andũ othe nĩmwaiguire maugire atĩa nĩmũthikagĩrĩria thaya ũthane tutam ũthakũ nĩ tutam njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ harĩ kaũndũ twa mũndũ eka mũndũ ũyũ ndĩmwĩre kũrĩa ũkorio kawa thĩinĩ wa Kenya kawa hothe gakũraga thĩinĩ wa Kenya ambunge othe maumĩte kũu maracagũrire mũthuri ũyũ atongorie kahũa ga Kenya ũguo kahũa ga Kenya kangĩthiĩ ũru ndũngĩria mũndũ ũrĩkũ aracagũrirwo nĩ ambunge kũndũ guothe ũkoraga kahũa Kenya ũndũ mũnene na gũgĩtuka mũthenya no nginya heo riboti ya kahũa kendirio mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa bata ambunge acio mũndũ mũgondo wĩkaine kwao niĩ mwonaga mũndũ gũkũ no akinya kũrĩa tuĩkaga mũnene mũno kũrĩa gwitũ kũrĩa Nairobi koguo ndĩmwĩre andũ aitũ mũthuri nĩ mũndũ wa bata na nĩtũmwendete mũno na nĩtũmũhete gĩtĩo mũno na mwĩna kĩndũ kĩa goro haha halo mwĩna kĩndũ kĩa goro haha na mũndũ ũmĩraga kĩndũ kĩa goro ndagĩka atĩa mwĩna kĩndũ kĩa goro haha ndĩmwĩre ithuĩ mũthuri tũmwendete mũthuri nĩmũkũnyitĩrĩra tutam ndĩmũria atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũkwa twĩke thirikari-inĩ kana tũthiĩ ngari igũrũ tũrehe maendeleo niĩ ndauga oro ũguo ithuĩ tũtiaragia mũno ithuĩ andũ a kũrĩa thaya tũrĩguo tũkanagerera mũno tũrutage wĩra nĩngũkinyia hau ndacoka thaya ndware ngeithi cia kwanyu na ndĩrona gũkũmũrĩ andũ ega mũndũ ũgwĩtwo DMM ũndũĩte rĩngĩ na rĩngĩ tũkĩguru gũkũ na nĩtũgũka thengio mũno Ngai amũrathime hũrĩrai mũmbunge wa thaya rũhĩ mũmbunge wa Mathĩra na niĩ ndĩrenda tũrĩkanie na inyuĩ ndeng'ere ngamũnyitĩrĩra githĩ ndakĩnyitĩrĩra Senator ũgwĩtwo wa Matinga mũrutire tigiti kũ mokire magũrũ Mheshimiwa wa Mobimba andũ akwa mokire magũrũ
Kwa bia memo amufage. Katigiti. Na kidogo ya kuruga. Yeye mda kutigera shilingi kiriga na lemwe ngero hapo. Asante sana. Amatinga. Ona niere. Mbere bane kutigada hada ibege. DM da kutigera shilingi kiri magana mere obadia kwa. Numa kwetekeria. Wewe madea. Na kwa kila kitu tunachoka. Turoka. Tukamweka ate. Watu kila. Tunachoka. Tukamweka ate. Thank you very much mwekelea. Asante sana. Modo dera lwa okie ni guoko iguru. Modo wa okie ni guoko iguru. Wewe ina kari atokia ni okira na huko. Koguo tuli andu aito kieni. Akai temwere thiri imwe. Thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyĩrĩ ĩrĩa yathagwo nĩ Mũtai wa Kahiga rĩ, Kieni nĩ nuthu ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩwona mũthuri we no nginya arute wĩra mũno gũtũkĩra atĩ we arĩ na nuthu na ithuĩ tũrĩ ambunge atano nuthu ĩno ĩngĩ, na nĩkĩo tũranyitana tondũ tũngĩtigĩrĩra mũndũ ũyũ na nĩ muona inyuĩ na nĩ muoya guoko arĩ handũ kĩ Mbunge wa Kieni Njoroge Wainaina, karibu sana. Asante sana. Ajiraji tiginyu. Mai matireriko. Ona mai uchamukia mchele matirerede. Koguo haha na kumoiga rino ngorogetie ona kana ni gathie KCC. Ona gathie KCC wa mbere ndimwire njitagwo Njoroge wa Wainaina. Ndina gikeno ni undu wa DMM hamwe na atongoria aria angi gutwita nigetha tuke tuonane na inyui. Niguo koguo mwerwo nie ngoragwo ndi mũmbunge kuria Kieni na maundu ni meri itanauga undu mundu ole mundu wake Kieni umugeithie no mwire tuma na mujumbe wanyu. Niguo wambere haha ni andu anini muno matari cousin, sister, brother, guka, chocho mari Kieni. Etiguo Taito na Nyeri town ni extension ya Kieni. Kana Kieni ni extension ya guku. Rĩu kĩrĩa ningĩ kĩakĩngenia rĩ nĩ ũrĩa mũkĩte mwezi mat kana kanitha mũgũthiaga. Nĩ kanitha mũgũthiaga. Andũ mũkoragwo. O nĩ ndiye mamwe mũrema irio guo. Ai. Ndiagetigĩra mũno. Angĩkorwo inyuothe mũkĩte nĩ ũndũ wa DMM mũrĩ athaka ũguo rĩ, Sande mũkaga mũhana atĩa? Nĩmũtikoragwo mũraua. Nĩguo niĩ ndigwĩthiĩ na ndeto nyingĩ cia kũmwĩra no ũnyitanĩri witũ ta mbunge aya mũrona haha a Nyĩrĩ kĩndũ kĩmwe ũrehete gĩcenjetie mathĩna ma gũkũ itũra rĩrĩ na kaunti citũ mũgwanja, kaunti citũ kenda, nĩ ũrĩa tũranyitanire ithuĩ ta mbunge tũrathiĩ kwĩ President William Samuel Ruto tũramwĩra Ruto nĩ kũrĩ thibitarĩ wĩtagwo Kenyatta Hospital wendanĩtio na president wa mbere wa bũrũri ũyũ. Twathiĩ kũrĩa ĩruo tũrakora Jaramogi Oginga Hospital othe nĩ iraerevetio igatuĩka level 6. Ithuĩ thibitarĩ witũ wa ũthaya twakũhoya mũnene ũelevate ume level 5 ũthiĩ level 6. Level 6 nĩ kuga thibitarĩ ĩyo ĩheagwo mbeca ni exchequer. Tiria ciũkagĩra kwa ministry nĩ igoti rĩaku rĩgathiĩ kũrĩa rĩgaikio gũkũ ũthaya Mwai Kibaki Hospital. Andũ aitũ ũrĩa tũtũire gũkũ tũrĩaga thĩna twarwara mĩrimũ mĩritũ ta cancer, tũgathiĩ KU, tũgathiĩ kũu kũngĩ, tũrauga kaunti citũ kenda twambĩrĩirio nĩ Nyĩrĩ, Laikipia, Nyandarua, Murang'a, Meru, Isiolo, tũkage thibitarĩ handũ hariku. Rĩu level Mwai Kibaki level 6 no ũndũ ũmwe na Kenyatta, no difference. Nĩ mũranyita
na ithe tutiaga thina ati no tutengenire KU no riu ni undu ni twanyitanire tukira Ruto tuteithie murigo uyu tuteithie andu tuthiete turiithua na mai ma ngima meriko na ukiria haha ni kuga ciana icererwo na ng'ombe njikare na iria etiguo nie ndekirie hau ndimwire ithuĩ kuria Kieni twi sawa ati twi sawa ithuĩ Kieni na ithuĩ Kieni tondu turenda thirikari ituhe maĩ ri na gutire mundu ungituhe maĩ tiga thirikari ri turauga ithuĩ tũgũikara thirikari ĩno ĩrĩ gũtuhe maĩ inyuĩ mũriuma gũkũ mũgoka Kieni o ũrĩa mũgĩraga nyanya mboga nyama ithuĩ tũmũteithie na irio no Kieni mĩgũnda nĩkuo ĩrĩ mĩnene koguo nĩkuo irio nyingĩ ciumaga are we together twathiĩ thoko mboga nĩ ya Kieni karati nĩ ya Kieni gĩtũngũrũ nĩ Kieni nyama nĩ Kieni Kieni we are partners with you na inyuĩ mũgatũcokia Kieni na marigũ otherwise ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete nĩ ndaigua ndakena nĩ gũikarania na inyuĩ muendelee kuchikilia DMM nĩmũkũnyitĩra njamba ĩno nĩmũkũnyitĩra njamba ĩno inyuĩ mũtiũĩ kĩrĩa mũri inyuĩ no kwĩrwo mwĩragwo mũmene DMM kwĩrĩ andũ arũme aya ene inyuĩ tũraugire Raila nĩ hero kana nĩ maũndũ marĩa ekĩte maratuĩke nĩ maũndũ marĩa ekĩte nĩmo maratũmire atuĩke hero ti ithuĩ tũraugire nĩ wĩra wake ona mũndũ ũngĩ ũrĩ Kenya ũngĩciria tũmwĩte hero anza kufanya kazi ithuĩ tarora kĩhingo kĩrĩa iti kahingo gaceke karĩa twaingĩrĩra na kangĩ kehaga gaceke mũno inyuĩ mũhana atĩrĩrĩ nĩ kuma maũndũ ma thirikari nĩ mũthiĩte na ndiũ kũrĩa mwathiĩ no Jaluo Baruhia andũ metagwo Turkana andũ marĩ kũrĩa metagwo Waria ole nao marĩ kĩhingo-inĩ makĩingĩra thirikari mũranyita makĩingĩra thirikari-inĩ ĩrĩa inyuĩ mũrauma ndamũtigĩra mũgambo ũmwe ikarai thĩ moka marũgame mũranyita angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ kũrĩkwo rĩ moke maikara nyũmba State House no marũgame tondũ tũrĩ itĩ-inĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno. Thank you so much and God bless you. Muri akenu aikaria kama akwa muri akenu kabisa muthuri ũyũ wa thayani mũkwenda atũteithĩrĩrie tũgĩe na tigiti aha Hello. Nimwetule mama jani ithuĩ nimwetule na kona thinie nimũkwenda gũcema mbia cia kona thi cia majani na nĩ kũmũtigĩra ngiri ana rĩmwe mũmbunge wa Kieni na niĩ mũmbunge wa Kieni ndoka gũitĩrĩria Maina nĩ ũndũ wanyu muone at least manduthi nĩguo muone manduthi ma kũinũka na nĩ ndaikĩrĩria Maina na 100,000 shillings. Seneka mogire tiguo tondie mũtigĩte wĩra rĩ nĩ gũkĩrĩ ngwara nini maguria-inĩ na nĩnjikĩrĩria DMM muone tigiti na ciringi 20,000 nĩmwakenio nĩ ageni acio kuma haha rĩu ingĩthiĩ itamwĩrĩte gĩkĩ rĩ no ndĩthũe nĩ ũndũ wa mũrimũ wa gwĩthũa ingĩaga kwarĩrĩria Kieni Supermarket hamwendaga kũmwĩra na inyuĩ mũrĩ andũ ega rĩrĩa twacinĩirwo na tũkĩirwo rĩ inyuĩ mwathire maru-inĩ kũhoera mũgĩcoka mũkiuga tũkũhũra nduka ĩyo marĩ o nĩ nda niĩ rĩu ũrĩa kĩrĩa kĩngenagia rĩ nĩ ũrĩa mũkaga niĩ ndakira hau nyonaga andũ aka makwa andũ aka mũyũ andũ a kũrĩa kũngĩ thengiũi mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Kieni Supermarket ĩtuĩke yanyu kũrutaga wĩra na mwanake wa mũthuri ũyũ mũthuri ũyũ nĩmũmwone na itũra rĩrĩ kijana yake ni mmoja wa wale tunafanya kazi na wengine wengi na wametumia wale dokero wamena igoro
Nene achieni ya yeto. Siana chiano ya itiale wera. Nebuo. Na aliyebonga neo kingpin. Neo kinya kingpin. Hapo hivi achieni. Thank you so much and God bless you. Mheshimiwa Shieni, asante sana. Haya, leo kwenye boti kwenda tufagane. Na tufagane wega. Kahora. Obe mundu wothe agũinũka arĩ mũkenu. Rĩu wa mbere, mũndũ wothe ũtaikaire thĩ, ũkai haha kanyeki-inĩ gaka tũikare thĩ. Mũndũ wothe ũtaikaire thĩ, ũke haha kanyeki-inĩ gaka. Mũke haha kanyeki-inĩ gaka. Wona gĩtĩ ũikarĩre gĩtĩ. Waga ũke ũikare thĩ haha. Ũke ũikare thĩ haha. Ũke haha ũikare thĩ. Nginya wona gĩtĩ harĩa ageni